Kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Ũyũ nĩ ũhoro mwega ũrĩa wandĩkirwo nĩ Luka. Luka gĩcunjĩ gĩa 2. Na matukũ macio gũgĩkwo atĩrĩ, kũgĩathanwo nĩ Kaisari Augusto atĩ andũ a mabũrũri mothe makeyandĩkithie. Nakuo nĩkuo kwandĩkwo kũrĩa kwa mbere kwandĩkirwo rĩrĩa Kuirinio aathanaga Suriata. Nao andũ othe magĩthiĩ kwĩyandĩkithia, o mũndũ itũũra rĩake kĩũmbe. Nake Jusufu akiuma Galili, o itũũra rĩa Nazarethi, agĩthiĩ Judea, o itũũra rĩrĩa rĩa Daudi rĩĩtagwo Bethilehemu, nĩ ũndũ we aarĩ wa nyũmba ona wa mbarĩ ya Daudi. Nake aathiire kũu nĩgeetha makeyandĩkithie hamwe na Mariamu, mũirĩtu ũrĩa orĩtie, nake arĩ mũritũ. Na gũgĩkinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa maikarĩte kũu, mũthenya wake wa gũciarwo ũgĩkinya. Nake akĩrigithatha kahĩĩ, agĩkarigicĩria taama wa ciana, agĩgakomia mũharatĩ ũrĩa warĩagĩrwo nĩ ũhiũ, tondũ nĩmagĩte ha kũrara nyũmba ya ageni thĩinĩ. Nakuo kũu bũrũri ũcio nĩ kwarĩ arĩithi maikarĩte werũ-inĩ, magaikaragia ũhiũ wa ũtukũ. Nao makiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa Mwathani, o na riiri wa Mwathani ũgĩkenga igũrũ rĩao mĩena-inĩ yothe. Magĩgĩtigĩra mũno. Nake mũraika ũcio akĩmeera atĩrĩ, tigai gwĩtigĩra, tondũ rĩrĩ nĩndamũrehere ũhoro mwega wa gĩkeno kĩnene ũrĩa ũgatuĩka wa andũ othe. Nĩgũkorwo ũmũthĩ nĩmũciarĩirwo mũhonokia o itũũra-inĩ rĩa Daudi, nake nĩwe Kristo ũrĩa Mwathani. Na rĩrĩ, kĩrĩa kĩrĩmũmenyithia ũndũ ũcio nĩ gĩkĩ: nĩmũrĩona gakenge karigicĩirio taama wa ciana na gakometio mũharatĩ-inĩ. Na o kahinda kau-rĩ, hamwe na mũraika ũcio hakĩonwo hagĩa o rĩmwe araika aingĩ a igũrũ gĩtutu kĩnene, makĩgooca Ngai makiugaga atĩrĩ, Ngai arokumagio igũrũ o igũrũ, naguo thayũ wothe gũkũ thĩ kũrĩ andũ arĩa akenagĩra. Na gũgĩkinya atĩrĩ, rĩrĩa araika matiganire nao macooke igũrũ, arĩithi acio makĩĩrana atĩrĩ, thiĩi tũthiĩ o rĩu tũkinye o Bethlehemu, tũkonio ũhoro ũyũ ũkinyĩte, ũcio Mwathani atũmenyithĩtie. Nao magĩthiĩ mahiũhĩte, magĩkora Mariamu na Jusufu o eerĩ ona gakenge kau gakometio mũharatĩ-inĩ. Na makona, makĩheana ũhoro wa ciugo iria maarĩirio ũndũ wa kaana kau. Nao andũ othe arĩa maũiguire makĩgega nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maarĩirio nĩ arĩithi acio. Nowe Mariamu agĩikara na maũndũ macio mothe, akamacũranagia na ngoro yake. Nao arĩithi acio makĩhũndũka, makĩgoocaga Ngai na makĩmũkumagia nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe maiguire na marĩa monire o ta ũrĩa merĩtwo. Na matukũ 8 mahinga ma kũruithia kaana kau, gagĩtuuo Jesũ, o rĩĩtwa rĩrĩa gatuirwo nĩ mũraika o mbere gatarĩ karagĩĩrwo ihu. Na matukũ mao ma gũtherio thutha wa gũciara mahinga, o ta ũrĩa gwathanirwo nĩ Musa-rĩ, makĩambata Jerusalemu magakanengere Mwathani, o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ ma irĩra cia Mwathani atĩrĩ, o kahĩĩ karĩa gakarigithathwo gagatuuo kaana gatheru ka Mwathani. Na ningĩ marute ihaki, o ta ũrĩa gũtuĩtwo maandĩko-inĩ ma irĩra cia Mwathani atĩrĩ, nĩ ndirahũgĩ 2 kana tũtũtũũra 2. Na rĩrĩ, nĩ kwarĩ mũndũ watũire Jerusalemu wetagwo Simeoni. Nake aarĩ mũthingu na mũigua Ngai, na nĩatanyĩte hĩndĩ ĩrĩa Aisiraeli makanyamarũrwo. Na Roho Mũtheru arĩ hamwe nake. Na mũndũ ũcio nĩaguũrĩirio nĩ Roho Mũtheru atĩ ndagakua atonete Kristo ũrĩa wa Mwathani. Nake agĩtoonya hekarũ ya Ngai arĩ na Roho Mũtheru. Na rĩrĩa aciari a kaana kau Jesũ magatwarire hekarũ ya Ngai thĩinĩ, nĩgeetha magageke kũringana na mũtugo wa watho-rĩ, hĩndĩ ĩyo Simeoni agĩkaiyũkia moko-inĩ make, akĩgaatha Ngai akiuga atĩrĩ, rĩu Mwathani nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro, niĩ ngombo yaku. Thiĩ na thayũ o ta ũrĩa wanjĩrire, nĩgũkorwo maitho makwa nĩmonete ũhonokio waku, ũrĩa wathondekire mbere ya irĩndĩ ciothe, nĩguo ũtheri wa kũguũrĩrio andũ a ndũrĩrĩ, o na riiri wa andũ aku a Isiraeli. Nao ithe na nyina nĩmagegaga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maaririo nĩ ũndũ wako. Nake Simeoni akĩmarathima, akĩĩra Mariamu nyina, atĩrĩrĩ, kaana gaka nĩ gatuĩtwo ga kũgũithia o na gũũkĩria andũ aingĩ a Isiraeli, ningĩ gatuĩke kĩmenyithia kĩrĩa kĩrĩtendagwo, o na rĩrĩ, rũhiũ rwa mbaara
nĩ rũgagũtũrĩkia ngoro we mwene, nĩguo meciria ma ngoro nyingĩ maguũke. Na nĩ kwarĩ mũtumia mũnabii wetagwo Ana, mwarĩ wa Fanueli, wa mũhĩrĩga wa Asheri. Nake aarĩ mũkũrũ mũno, aikarire na mũthuriwe mĩaka 7 kuuma ahika, na nĩ atũire arĩ wa ndigwa mĩaka ĩngĩ 84. Mũtumia ũcio-rĩ, ndoimaga hekarũ, no atũire aturagĩria Ngai ndu, akamũhoyaga ũtukũ na mũthenya, akĩhingaga kũrĩa irio na akĩmũthaithaga. Nake agĩkinya oro hĩndĩ ĩyo, akĩgaatha Ngai, akĩheana ũhoro wa kaana kau kũrĩ arĩa othe matũire matanyaga hĩndĩ ĩrĩa Jerusalemu gũgakũũrwo. Nao mahingia maũndũ marĩa mothe mathanĩtwo irĩra-inĩ cia Mwathani, magĩcoka Galili, makĩinũka itũũra rĩao rĩa Nazarethi. Nako kaana kau gagĩkũra, gakĩgĩa na hinya, gakĩiyũrwo nĩ ũũgĩ, naguo wega wa Ngai watũire nako. Nao aciari ake nĩ mathiaga Jerusalemu o mwaka hĩndĩ ya gĩathĩ kĩa Bathaka. Na rĩrĩa Jesũ ahingirie mĩaka 12, makĩambata nake gĩathĩ-inĩ kĩu kũringana na mũtugo. Nao manina matukũ ma gĩathĩ, rĩrĩa mainũkaga kwao, kamwana kau Jesũ gagĩikara kũu Jerusalemu, nao aciari ake matimenye ũguo. Nao magĩthiĩ rũgendo rwa mũthenya mũgima, makĩgeragĩria atĩ gĩkundi-inĩ kĩa andũ a kwao. Thutha wa ũguo, makĩmũcaria kũrĩ andũ a mũhĩrĩga wao, ona arĩa mamenyanĩte nao. Nao mamwaga-rĩ, makĩhũndũka Jerusalemu, makĩmũcaragia. Na gũgĩkinya atĩrĩ, matukũ 3 mathira, makĩmũkora hekarũ ya Ngai thĩinĩ aikarĩte thĩ kũrĩ arutani, agĩthikagĩrĩria ũrĩa moigaga, ona akĩmoragia maũndũ. Na andũ arĩa othe mamũiguaga makĩgega nĩ ũndũ wa ũũgĩ wake, ona ũrĩa acokagia ũhoro orio maũndũ. Nao aciari ake mamuona, makĩgega mũno. Nake nyina akĩmwĩra atĩrĩ, mũrũ wakwa, ũtuĩkĩte ũũ nĩkĩ? Rĩu-rĩ, ithuĩ na thoguo tũgũcarĩtie twĩna kĩeha ma. Nake akĩmoria atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte mũnjarie? Kaĩ mũtoĩ atĩ ndirĩ hingo itarĩkoragwo ndĩ nyũmba ya baba? Nao matiamenyire gĩtũmi gĩa ciugo icio amerire. Nake agĩtherera nao, magĩkinya Nazarethi, na nĩathĩkaga nĩo. Nake nyina nĩaigaga mohoro macio mothe ngoro-inĩ yake. Nake Jesũ agĩkũra, akĩũhĩgaga na akĩnenehaga, akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ.